Ndathimo cia Ngai twarane na hamwe nawe. Grace na favor na gwitikirika ni ciaku Ngai na ni njui maundu magukorwo mega na ni njitagwo Baby Top. A very good morning. Good morning, Baby Top. How are you? I'm super fine. Good to see you this morning. I love it when you're groomed. Yes, thank you. Yes. Yeah, baby. When you're groomed. Say that again. You are looking amazing. Oh, thank you very much. Gai. You need to do your part. Yes. Katu ka groom duega. Ndo ti woge kwenjire. Ndĩranyirwo nĩ nyambura. Ti woge kwenjire. Ndĩranyirwo nĩ nyambura harĩa Sarina. Nĩ akohotithĩtio kahota guingira kũu oka groom. Gatheuka. Okahiana clean. You know your first expression. Yes. Your facial expression. Yes. Nĩ kuonanagia we mũndũ tidy kana mũndũ untidy. Yes. When you're so unkept. Yes. Hata kwenye tuoni is unkept. Yes. Hata kwa kitanda yako ni unkept. Mugeciria guothe kuhana uguo. Hata kana ite wanu ni unkept. Yes. Ni kana ite wana mana ite 6. Ni kana ite 1. So I think today you're looking amazing. Oh, thank you. I am so proud to be associated with you today. Thank you very much. Stacy, hata wewe haya utaiba kidogo ama nguo itapotea. Dakika 2 haraka waone nywele. Acha tu ipotee. Lakini tuone hata dress na samba. Chaibe kesho. Urudisha the same. Baya tu kuna mtu atakuona. Ageiba hiyo time alikuwa anaharibu content network. T-shirt tu ndio utakamua. Yanje keke. Good morning. Good to see you. Now to you. Ne auntie orageithika. Tata, good morning. Good morning. Good morning, uncle. Good morning. You slept well? I did, and I thank God. You slept home? Yes, of course. Oh, the network looks like you didn't sleep home. Weekdays is home. Oh, weekend is when we are pale after pale. Yes, 1, 2. A very good morning. Yes. Morning. Karibu sana. Thank you. Ona CEO wako ria OJ arauga ona kene candidate ya irathimo cia Ngai. Nyaroka. Etagwo Keru. Keru, karibu sana. Ni candidate ya irathimo cia Ngai. Wena dasi weekend. Karibuni, we are ready for the show. Yes. Ready. Good to see you this morning. Thank you. There's something I have also noticed about you. Oh my God. Oh my. Oh my. You know something I've noticed for just a few days? Yes. You are glowing. You look very, very, very glowing. You look, what can I put it? Unakaa mtu ako na amani. Promax. Promax. No, Square root. Ni God. Yaani una glow, nikwambie. Imagine God. Nikwambie kitu. Una glow hadi ile. Hata sija retouch nywele. Una glow hadi smile yako is so natural. Inanivutia. Okay, bottom line, una glow. Ni God. Yeah? Ni God manzi. Unakaa fiti. Ni God. Unakaa tu mtu ako na amani ya Yesu. Menu sana. Ni God. Niko na Yesu. Ni Ngai. Naona kawe mukenu. Mukenu no gatheuka githithi kaundu kega. Asa na nduratugia. Ona netu akiora we mundu mwega wina Ngai muingi muno. Hakuna kata hiyo kitu. Ona nduranyuguta thimu. It is a Holy Week. We are in that mood. Ni glow. My fellow Catholics. Yes. Tukigera thini wa bills. Rosho ni Ash Wednesday. Wito Our Lady of Rosary Catholic Church. Mwana cio Ngai ndĩraigua wĩ mwega mũno. Hallelujah. Ndukarire wigirie maithori. We are starting tomorrow. Tomorrow is For Lent. the first time I think in 3 decades. Yes. Tugutwarana tukanjereria Lent na aria magikaga fasting kana Ramadan. Turanjia nao. Or Ruchu Wednesday. Yakekete uguo in the 90s or 80s or 70s. Wow. Na rĩu maybe gacokerwo in 2050 or something. Kuringana na rewa na moon na whatever. Uria iraumira. So we are kicking for the Muslims and us for the Christians. Yes. That is historic. Hiyo ni historic. Tomorrow. Tutire twarana hapa kwa hapa. So ithuĩ tũranjĩrĩria the 18th of February na tũkarĩkia the 5th of April. Na rũciũ nĩ tũgathiĩ mitha kũrĩa Our Lady of Rosary Catholic Church. Yes. Nikĩũĩ kanitha ici ingĩ mass ciao ihiana atĩa. Niĩ ngaroka yakwa 6:45 AM. nguĩte ndirieni wakwa
na andu aria othe manjagia tuthi kuria ni undu wa muhu ni gugakorwo na masingi ya midi thaa 7 ni gugakorwo na evening mass ya thenashara riu maundu mahiana uguo na gukiri na pare na kungi tugithomaga ni kuri Karura na Huruma acio ni matangathirwo so all the best. We are on tomorrow. Yes. It is a holy week. We got to get closer to God. Amen. Ate tukanie fresh. Tukanie mwiri uyu nduri na authority ya kunjatha we mwiri uyu na kwenda kwaguo no ngui ikeno na ngui irio nigetha nake Ngai agakora ndi mutheru na mundu hota kuima mwiri uyu irio na raha ni mundu ungihota kwiyatha. Amen. Na tuima fresh tuonie fresh nduri na authority of us of me over your spirit man. Riu ni thu haha na Ngai favor ni itu tutirakua na wiguaga Ngai u haha kwa haha tutirakua tutiguthina tutirakua. How many days ukuhota gwika? It is important. Uwambeti hau manyeru we bara ciaku. You fight on your knees. There you are. You fight your battles on your knees 40 days. Riu kabagara ri tukitikire nakio haha netoko tukiruma twina Stacy utahutia ikidogo. God, you're shy. Oh yes. Kuda. Gweciria mugethie lentire na mukiambia kwihingari kwenyerekia nigetha rumo takoraniria na Ngai ndugatiga murata guo. My friend oriko sweetie Mama Simba ndukamutige ndukamutige tondu ni arabatara therapy. Handu arari mucamanio nawe wameta podium mundu maruga guku ng'enda-ini ni arabatara therapy na nituthia nake kuo nituthia nake fasting nituthia murima nake ndukamutige nitugucoka kuo ndukamutige ndiarari ngwiciria tari ta mucamanio kuria Thika akinya kuria Thika ri aranyitwo ni karoho keho arakorire anga ground ni sifunated anga contaminated aranyitwo ni karoho keho karamuingirire arambia kwanirira kana akorwo arekire muhande ngano we don't know. Aca ndahandagwo aca for sure no anganyitirwo ni ngomo nge no ndahandagwo ngano no she doesn't uhoro ni wa ma areka ate ni kiguite aya anyita microphone ri arahandia tare mubira aratangatha kana tare MC Mama Simba kiguruma wamatangi anatoroka. Mama Simba kiguruma wamatangi anatoroka. Wamatagi anatoroka. Nikaoga igwe goma igwe goma Diako kama matagi kanaona Mama Simba kanatoroka. Kanaona Mama Simba kama sorry. Kanaona Mama Sifuna Mama Simba kanatoroka. Mama Sifuna. Kama matagi kaona Mama Sifuna Mama Simba kanatoroka. Johako nikaoga. Mimi ndio ninakuingilia huku. Mimi ndio gavana. Igwe. No yora yugira igwe. Igwe. Kabodoke crowd ndakauga. Igwe goma. Arabidirwo gucomoka haria iguru mena pie wake na borithi yake kuguthukio ngari-ini. Riu ngwiciria hana pie umwe wake hau magitwengerio ngari-ini arona wigi ni iramugia na ni agoro ngetiria murehagirwo amwe na bagi oginya kwa wigi one ya 800 pie arona neguthie acomararekia muhuko aguthuka ngari-ini. Ndukamutiga mugithie igwe kama Mama Simba nituingire fasting nituthia mahoya ndukamutige eciria ngoma ni aramenya niturenda kuingira mahoya
Tarakire na oru kana no okay arĩrĩria arakiaragĩrĩria. Gwĩciria kĩrĩa arabangĩte kuga rĩ. Kĩratharoka aneo microphone. Kĩndũ kĩrĩa kĩratigarire kanua-inĩ gake nĩ kamatangi. Mama sibakigia kamatangi kanatoroka. Mama sibaki guruma gur. Kana nĩ njiri kũnyua manyata. Kana nĩ abuatire kwa manyata. No atwĩrire tondũ wa rĩrĩ. Handu arakinya akeyugĩrĩria we mwene. Akaiga atĩa? Igwe. Cũcũ mũkũrũ arĩ hau igwe ngama. Aruta wigi. Pie makĩguthũka arona nĩ egũthiĩ na andũ. Aruta araikia mũhuko ũguo na ndĩkoyohereirwo. Na arae na raini. Karĩ wa Lakeside. Hara nĩ thora-inĩ ndungu. Yes, rĩu gũikaire ũguo. Tũgũthiĩ mahoya. Tũrabatara gũthiĩ. Mabatara mũthiĩ. Mũtikamũtige. Tũgũthiĩ. Na mũgĩthiĩ rĩ, mũtigatige nginya kĩrĩa. We ngathĩti ũmũthĩ rauga atĩ goons nĩ makomete na IG. Goons in bed with IG. Mũtikamatige rĩu kana nguni mũgũkua kana IG. IG to mũrataguo nake. Ngai. Akĩrĩ kĩho mũnyora maratindire kuo ira. Atĩ goons in bed with IG. Gatheti top etagwo ndũ. Headline. Erauga goons kĩo mataranyitwo. Atĩ nĩ mathiĩte already. Na IG. Na nĩ mũrataguo. Ndũkĩmwarĩrie. Na Rigathi marauga makinya kuo araumĩire gathutha. No thuthuria wekwo ndaraumĩra gathutha. Ũngĩingĩra ofisi yake rĩ nĩ kũrĩ handũ handĩkĩtwo washroom nĩ kĩoro. No kĩoro kĩu no kĩo njĩra ya kuma nja hĩndĩ ĩrĩa gwathũka. Ahũrire kĩoro aumĩra kana thutha. Rigathi maramboeka marauma bara. Maramwetereire. Kwanza tohoro no oijio nĩ mũrata wakwa rĩ. Ohoro ta ũrĩa wa kanitha ũthaya na umĩte Nyĩrĩ. No akĩtigia at least angĩkandĩkwo mabuku-inĩ rĩ. Akerwo nĩ agĩtĩkire action over that one. Kũrĩa ũthaya. At least. Yes. Rĩu ndanamarĩrĩria nĩkĩo mararehe thĩna. Na ndanenda kũigua. Ndikũmarĩrĩria nĩ wĩra wake. Is the back stops with him. Na kĩrĩa Rigathi wa Mũnyora maretha na group yothe maretha rĩ. Maretha kĩhoto. Kĩa maũndũ marĩa mekĩkire kũu. Mũndũ ũrahũrirwo rithathi gĩtengera. Yes. Ũyũ nĩo kĩrĩa maretha. Ũyũ nĩo haki ĩrĩa maretha itendeke. Kanja no wega tondũ mwega umana na mũciĩ. Na ndagũtũra ofici-inĩ na akainũka kũu kwao. Akainũka Nyandarua. East West office the best. Home is the best. Nĩ anjĩrĩrie na justice ya andũ a kũu kwao. Agĩũka gũteithia gũkũ kũu. Nĩ ndakĩigua. Arata kwanga nĩ magũmĩirwo no tũma problem. Nĩ ũrabatara rĩrĩ. Mũrabatara kũmarĩria. Ndũkanamatige rũciũ. Ũguo nĩ 6 AM. 6:45. Maingĩre. Matanaingĩra. Nĩ maingĩra wĩnyerekie. Matanaingĩra maũndũ mangĩ. Nĩgetha tuoherwo mehia maitũ. Tondũ ona marĩa matunetaga karakũ Ngai nĩegũtuohera. Ngai nĩegũtuohera. Rĩu tũikarĩte ũguo rĩu tũgeciria mũndũ nĩ mahora. Kumbe rĩu nake wa Mũnyora uma ndaraumia atarĩ mũndũ mũkenu. Maraumaga marathiĩ ũguo makĩaragĩria andũ. Ngai. Arera arĩa mareugithia atĩ nĩ mekuma atĩ gĩtĩ kĩa DP kĩaneanwo. Aramera kirai. Muriuze roho zenyu. You sold your souls. Arauga na gĩtĩ kĩu. Mũndũ ũcio moigatire atĩ moigatire mũndũ warĩ mũcagũre nĩ andũ. DP warĩ mũcagũre nĩ andũ. Mũkĩrehe robot. Mũkĩrehe robot ĩragwo ĩkĩ ũrĩa negeka. Ekerwo rua ambia kwira andu macokagira yesa uga yesa atiru robot yekerwo chukua maharagwe yesa
Pereka gatondo. Yes, sir. Mwagia watu. Ate ona mongerio kia o nginya gikuna mubi wera wena one time ate we noe wahotaga kuregana na munene wa bururi mukimweheria yes mukirehe robot Oh my. ciugo cia kanua gake mukimurehera robot yerwo undu igeka aragwa his own words Yes. muge yesa ringi muge na hinya muge yesa na muge na hinya chukua maharagwe Yes, sir.